Gereirwo hinya itembere ndaya ni gutambura ndokura na WhatsApp na ihenya munito go bona weche aroga mitambo-ine ne ndia kinya akiwa ruru ajo wa macharia ri mundurume kia ri wira ni rwa muoya muno rume muchika kule mwena wa Ndei ya Kiambu achalimike muthoni na ngudi gaithika sana tumechalimika atagwa Eric wa Kirinyaga na tuko mitamboni kama kawa kabisa lina ni bashara ndra monoro ringi lina ni bashara mitambo-ine mundu etiro riri wajakoya mundu etiro kimathora utire na mundu go mekaniki ri sijui wanaulizana nini reke ngore handu hena mbogo igiri cirarwa ri ndio makira na atiriri tigana naho maya na atiriri ni ona njira maitho ndio rike marorania reke ngwire handu hena mbogo igiri cikurwa ri reke ngure nyeki niyo ikaga atia niyo yumiraga riu we eherera story yo tondu ri kionere kiharo tikare nja focus na riku focus na kiki akindahira guku ndrore we focus na riri kaiga ka myoko atono kambuni ni rakuria ri agwithia kambuni ino ndia kwera maundu turarora thaici kwanza we ni wendorete muno niragwithia bugu ndukamurikie hau ndukamurikie mureka ati kejia basi haraihu and I am putting fingers like this aya ndia kagwire jigete ugo moko aya karibu sana muthikiraria haikere karere ya kaiga kamwe hako bedera baito ya domeriri nguhe ne givugo mugwanja 980909 7980909 kona baito athimo nayo 0719303030 hari mugambo wa Murato FM na baito ya kura muna wa Facebook to live page ni ya Murato FM muthoni wa jeni wa Kenya ukalike ugafono gatiga wega kindu gita ugishare na kura page ni Murato wa Gudinye mo official na gotigana wa follow wa like mwana kesho ni ara hawa etembuno muno Dronet wandikite reke ndimere magofolo mere tu magoikia mbere mere uende bali rose wa irudi mere tiriri muheshimi wa anawaopa kwa moyo mjukudu kwa moyo bila busila kwa moyo kutoka kwa ngoro yakwa gitina negatho na maomba ndikano ri wekora handu riri ndikano ri wekora ukiri wa bara ukarwa bara igakugitira hinya na to ukugitira hinya ukaigwo nawe to ongirwo ni mwihoko ni uri wakinya hau maundu makarito how was the experience kindo kia mbere ri ngino kona kai ngai ariganirwo niwe ukona maundu marituhite ukona kumite na wathi kwira andu ri ukona ta matarakunyita ni uguo maundu makurituhire ukaigwa tongekua ngoro tongihingira nyumba wike commit suicide niguo no nduri weita asa na nikio muthenya wa muthi tutikete muno makiria thini wa ikereka riri twina mugeni na to mugeni tu ni mundu ruita bara ni mundu ndiramenya rugano rwake ni ruko rukimiria muthikiriria onawe onawe personally onawe nawe haha ni jeni rugano onawe ruko rugi gukumiriria na ruko hutie na njira imwe kana njira iria ingi na nikio riu ndio toko tukinjoga ni mugeni witu muthenya wa umuthi ni akwiiturura ni ndimwe maritwo maingi ni ndimwe Kuiriga wa Cucu ndimwe Kufence ndimwe Ng'ang'a ndimwe Jose ndimwe Deta wita ki nekeiga to mugeni ni agikinyire ri mugeni ni akinyira kariri tana atumireria tumaniriria rugando-ine ruru nando magieke tani ni jatarira muno rito reke etagwo Kuiriga wa Cucu no rutio rake original ni akwiturura ni akuga etagwo ate marito make mothe reke ndige kumugira tha ici go turaria ri niguo ndina ni bashake gucitie njongo twetwo kimotho left ri ngure saimori muthuri mwega ri othe ni makuhiririe maikarite go na othe ni makuhiririe niguo tuko tukiamukia rugano rwake niguo tumenye maundu maria agereire agigakinya guka kwa Murato FM na makirikire kariri tuga ni kireka ria kahiga ka mwihoko karibu sana Kuiriga wa Cucu thengio muno guku ni kwa Murato FM na ngakimenya ringi ndukire wagikinya kuo na njira imwe kana njira iria ingi karibu sana kanyamu kau ni ugwika ati ni gwakuhiriria gaka uguo yes haya we mwega kwega biu gaithika wega we mwega ndi mwega biu tutinoka umuthi kurira tutinoka kurira umuthi tuoka smile ni ile hashtag smile ni ile hamaritwa otoguo ni Jose Ng'ang'a
wa weru niguo no nickname ni hari Kuiriga wa cucu ni to kau ni gutira Kuiriga wa cucu ri eri umire ku ni ngumwira mundu wetagwo Joseph Ng'ang'a wa weru ri kwanyu niko gwitu ni mwana wa Kihingo mwana wa Njoro na Ikuru County nikuo njiarĩirwo ngarererwo na ngathoma na ngakiumira ngathi gwethera ngathie mwana wa Nyahururu aija tuge urere uthomeire Kihingo ku thomeire thukuru witagwo Thubuku Thubuku primary Subuku primary kuria kwa Wanjaro kuria kwa Wanjaro kuria primary secondary ndikinyite secondary ha secondary atiribata kwa kuhenania the drop out 80 ona ndiarikirie 8 niki ni undu ndiendete cukuru koguo tuge ti mbeca ciagire ti mbeca ciagire ni uremi ndari naguo na nduhana kurema ndari muremi muno ari muremi muno koguo tuge we wakinyie class 8 ni ndakinyire 8 okay karibu sana mbere ndayambe gunyitio gino kwa Moroto FM nie ngetwo Muthoni yes na ningagitaka ngudi nyumu karibu sana. Thank you so much. Aya wakinya class 8. Wakinya class 8 ri ukimagara gwithi Nyahururu. Ngithie Nyahururu. Ukumagara orio kana ni wambire guikaranga mucii? Ndiambire guikaranga mucii. Ndambire guka hambara na basi. Ngirihirwo gakothi ka welding. Gagucinirira. Gagucinirira. Ngiruta ngiona haha maitho ni mekura. Ngiuga riu haha no thire mwena wa Nyahururu. Ngakirute mijengo. Ndio ndari na 13 years. 13 years abotige ke wathikire class 8 miaka igana class 8 ndari na 13 years 2013 na no guumira na niguo ndaumira ndathie kwiyethera na ndanjia gwituma ngiruta miako muno Nyahururu ndio niguo gwakoretwo hostel icio ni hindi ciakagwo ngiruta muno ngiruta gicoka ngigua wira ucio wa miako no wanogia ngingira wira wa matatu kiama kitagwo kia Nyakasha kiama kia Nyakasha ngiruta miaka 4 wita driver kana wita tani boy ndita tani boy ndaciguthaga baru oru muno baru ri kuringa haha beba uguo yo netagwo baru aya ndaciringaga baru oru muno ngiruta gicoka ngiona wira uyu wa matatu aca no gia kuria na cia nyumba nie ngiuga reke thie ngoe gatuthi gakoyagwo karuni mbere ukinya uhanduthire wira ucio matatu waruta miaka igana miaka 4 from 20 from 2015 2016 2017 2018 niguo ndaruta wira ucio no wari na faida kana no gute cia woguo nduyagagia tondu muni ona gia kuriha nyumba ogekona mutwe mwega no ukisave yo kumana kanyamu ndo kuringa baru free ndigwa meta kugonga mbavu kuringa baru rutuge bendo wa savire kana dia savire kindu neke gitumi aga starehe ni ciari nyingi starehe ni ciari nyingi bo ukiwa starehe ri starehe methamba mingi ciaku ciari iriku ciakwa ciari njuru we twire haha ni kuhinguka ngoro no ikinyagwe no kahoro no ikinyagwe ikinya tutiuma irafu hia kogo ciaku ciari cia njohi twanyuaga uru muno njohi na hikikana nduke icio ni itwaranaga njohi na ikini uguo ni itwaranaga ukiringa ri muno yo no nginya wone Fatuma no nginya ukarora uguo kona kamwana mwari koguo tuge wendo hotire go save ona ki wira wa makangadia save ri ona ciringi ndarihaga nyumba na kuria ukagura irio na starehe icio ngi ni ciikeno koguo wendo ngioira cia matatu ni wa guteithirie ndungiona ti wa guteithirie handu aca ndingiona handu atire tondu no guteithie ne miaka 4 utego save ona king'otore nginya license ndurariha we wira waku no kugutha baru utike ndura save atire ona ki haya ni twakiuma ha matatu wona wira ucio ni wakirema ni waremire ugucoka wiki ate ningi riu hau warema ri niho gwakirundire ngiambia riu gucoka miako ngiambiriria miako ningi
tondu riu wira uria ni ndirokira thinacara ndona ndikuhotana na wira ucio kaba ndirokira thaa 2 thaa 11 ndi mucii riu ngiruta miako kinya 2021 kuma 2018 miaka 3 wagutha mwako naho ni ukuiga kindu atire ona mwako atire nawe niwe mwako kwanja mwako kiria gikite mwako ndiu kana ni undu magikorogeire Jesu tondu mbeca icio ni iri thina muingi muno rucia mwako nacio waturaga ku cia mwako nacio ri ni wakimenya no ikeno atiri undu ungi tondu ona kuinuka ni thaa 7 ugikia ndwagaga starehe-ini tondu ukiri na mbeca niguo no ni ndacokire nginoga ngiona haha ri hatirathie wega mundu ni egwethwo ethe kanyamu gake au ni ndacokaniriirie mbeca aija ukuruta kucia gucokaniriria miaka-ini riu ndi serious riu gutika mundu serious riu ndi serious hau ni kugona miaka riu ni ya kugutha wega riu hindi ndi na miaka 21 ngiona haha riu ni guthire ngira jeci ira twari nao ni ndikaroka itari mbeca ciakwa ona muthenya umwe ngirioka na mbeca ciakwa niguo makiona tari itheru ngimera riu ndathi miako ngianjia guthi miako ngithi miako ngikinya 15,000 ngikomba riu nduthi aya burugamira wa nduthi niho turoka ni tugucokia thutha na haria ri haria twariaku ri niguo tukiruha ha nduthi ri ni njugire wauga wetagwo Kuiriga wa cucu njitagwo Kuiriga wa cucu na ritwa riu Kuiriga ri na mundu uyu ni aramaka ni nje toru no riu Kuiriga ri ni nje Kuiriga Kuiriga ni wika atia Kuiriga ri fencing riu ngari Kuiriga gwa cucu ri ni njukire kiu ni urahia muno na ni njetereire nikio ndauga atiriri tondu tucoke na haria thutha tutanoka ha nduthi uria ngoria atiriri ritwa riri Kuiriga wa cucu ri ni riaku kana ni nickname ritwa riri Kuiriga wa cucu ni nickname na riu imire ku riumire uguo ndathie Nyahururu tondu ndari kahi kanina ndiari ID riu ndathie puru-ini ri anake ni matindaga makinjita mwana o manjita mwana ri kamera mutigage kunjita mwana ni ndiri iriga mundu ha haha ndiretinda ngithie miako ndoka guthaka na inyue mbeca ciakwa mukanjita mwana muthenya umwe ri ndaumire miako niguo kwi hwaini kwari Saturday ntwarihitwo muthenya ucio kwanja ndarihitwo 6,000 tondu ikariirio wiki igiri tutarihitwo 6,000 ri ngithi puru ndakoririo jecio iria tugithaka puru ri mwanake uria akiuga ati nie ndingirio ni mwana ngimwira ndiamuria ni ndiri iriga mundu haha aya mwanake akiendelea kunjita mwana mubira watigara umwe wa muico ri anjirire mwana ahote guthima ena hinya uriku ngiririkana nyuma kuoya ihiga no kumurugira ndamurugiire igituika bara na tondu nie ndina hinya ri tondu manjiraga tondu ndi kanini ri ngimwambura riu tondu ni athire akihota hinya aya nene makiingirira ni hari pastor umwe wokaga kwirorera puru hau akiuga atiri mwanake uyu ni njiguite thiku nyingi muno akiuga mutigacoke kumwita mwana na riu ri ni agihakikisha undu uria augaga tondu ndamera ni ndingithi miako niguo ni ndirerihira nyumba ni mandirarega ndina miaka 13 niguo no inyuĩ mutinda ha puru mutiendaga guthi wira mwetagirira tuthi tuthukume tumurehere riu nie ni ndiri iriga mundu handu haha na ngiriga mundu uguo na ritwa rikiambia uguo ngiambia gwitwo Kuiriga o ndaingira puru Kuiriga na ritwa mwana rigithira ukiambia gwitwo Kuiriga ha naho weta wa cucu ri niki haha ndeta wa cucu ri ni ndona accident cucu ni andorire na wendo munene muno accident yoka hindi kana thutha riu accident yokire riria ndagire nduthi ni tugwikinya hau no kahora reke tucokererie tucoke hau ni wagia nduthi riu ni twamenya Kuiriga haria riumire ni tau ni ndikuria ringi ni ukuri haria uma riu ni akuga tau we mwena wa boi mutigura ringi Kuiriga riu tukuatiriri no aretwo Kuiriga wa cucu ugwa ringi airiga gwa cucu wa
riu ni ndamenya riu haria ritwa Kuiriga riu ni ona wambo igwicira ni akatia ni amenya na bogwa witu wa digital ri ona kiakimenya koguo tugicokereria ri twatigia kumenya wa cucu niki wa cucu na ti wa mami na ti wa baba ni turacoka hau na ni tuigwetagwo ndung'wa wa weru ni angetanie na baba wao no etanie na cucu ni tukumenya niki thutha wa gucokereria kuma Kirarapon Gomu gutuikania soko mjinga nginya Ilbisil Kajiado County mitambo ni 98.1 Moto FM Mugabwana ni KengaKenga na muthoni wa njeri na ngudi nyumu. Thank you. Niguo tũraithina mbere gwĩka thaa icio gwari thaa ithano ihandĩte wega na ndagĩka icio 48 tũkĩarĩra kahiga ka mwĩhoko tũra mũndũ wĩtagwo githungu ni rirora ritore githungu mwitariri Kuiriga wa cucu tira mundu ta Kuiriga wa cucu kwa mwana wa Facebook ta Kuiriga wa cucu actually ni ande moyo uguo ko ritu ni rirora riake no ngira ukimurumirira ri taga Kuiriga wa cucu na niwe tukie nake thini wa studio shito all the way kuma kuria mwena wa Kihingo Njoro county na oni ana ikuru ari studio cia Moto FM twakinya haria riri ni akura ta ciana iria ingi ni akinya class 8 ni atuika muremi ni arega cukuru ni umagara ni athie abariro kothi ya murema ya gucinirira ora athie county ya Laikipia Nyahururu athie ambia miako ambia miako mwako are mari aingira kamagira ikeno ciingiha ri ari mune kuigona kingoto ona kingoto re acoka mwako-ini acoka mwako-ini ri anga ona ni wega kuiga kindu giake eta kamucemanio oni hagwiraga atiriri wite mucemanio ukinye tene na wandike minute ciaku na wihe obi ciaku akira ni wega wika atia kwita kamucemanio go save arikia go save ri akimana 15 na twakinya hau kuma hau mundu witwo Kuiriga wa cucu ri ni wa save coka 15 woga ugeciria kuiga nduthi kana kwiyara nduthi yaku ya roni reke twambi thabari ya nduthi riu ngioya gatuthi ka roni na ikuru ngigatwara Nyahururu ngiruta wira wega muno na ndai na favor tondo na customer biu I know na ngira ngai wakwa ona ingikathie njaga ukareka ndikie gatuthi gaka gatuike gakwa ngiriha nduthi ngiriha ikinya 2022 na nduthi wa 2021 ndamea 2021 2022 ngithie uguo ngimirikia 2020 neonire mutino na kadenge ikiamba igikara borithi ne ikarire ta mieri 6 borithi kicoka ndarikia ndamiruta borithi ri ngioka kwendelea kuriha ngiriha 2023 ndarikirie mweri wena 2023 mweri wa 3 mweri wa 3 hau tariki ta 20 aya ndarikia kuriha nduthi ri ndianinire wiki igire ngicamania na ngari head on collision aija mbere ya hau ri mbere ya hau akora mutino ri hindi wakuaga na nduthi ri tondu ndinjwe mundu akiona mutino ri ngiura cio nyukire magari wikua na nduthi ri ni mathina mari ko ngiuga wageragira hakinya ni wira ucio wa nduthi ni uri challenge tondu ta kurirwo mundu ni uragirwo muno niguo ugetha kwanja ici cia roni to no nginya wethe mbeca ciao no nginya urute hwaini niguo challenge nyingi ni kuria thi muthini aguka akurore uguo o githithi akumenere githithi akwire ndungingua guagwo ni ng'ania na tondu wenda akora stage ndungingua no akumenera o githithi we ngoro-ini yaku wi mutheru riu ni uri challenge niguo na maita maingi nduthi mundu ni agaga mbeca niguo ugakinya hwaini wako uthukumite ciringi 50 no ngai ni ari hinya tondu mundu ni ageragira maundu ta macio mothe na agatobora ndiguo uga we wari na favor ndari na favor wira-ini ucio wa nduthi ndari na favor no tuhe hari muthenya umwe ri wathukuma gatambia cigana tiaga 700 o muthenya magana macio 7 uga save dia savagi zamani ndarihaga nduthi magana ukuriha nduthi mbeca cigana ndamiriha magana 5 o muthenya macio mangi meri umo meri ti makwa makuria
tondu thiini ya runi ni thiini ya runi o muthenya kungigithira riri utikiaga usiku mbaya kwaga usiku mbaya ri nikio ndari ha magana maria 5 tondu nduthi ukio we nderitwo 360 riu ici 140 cia iguru ri ni ciaku cia kuongerera ni ciakwa cia kumuru okawe wako wibangite ringa ndako ndi fula ni kuga ati hari muthenya ndungiagire ukinye magana 5 matano ndungiagire ukinye we hard working ni gwituma riu ni hari we tika ku hard working ni hari we hari nie ndiagaga no nginya ngiacionire ni wokiraga ndingiothie wina ciaku ithatu ndirathi wira hindi ona ndirokira thaa 4 ona student ya urira thimu ngamwira oi mami ndingioneka ndire kuo private indo ni ithatu cimu ngo ciragutha indo ni ithatu iragutha guthogwo ciranyonia atiriri muthenya ucio ri bati gwikira maguta ma 5 niguo ndimirurumie 250 guthie na 250 gucoka uthira ciaku oguo shua riu ni ugatiriri wathukumaga approximately magana 7 hari muthenya 5 ukari ha nduthi meri ukaria nyumba nayo kuri hatia nyumba ne ndarihaga atia ona nduthi ino no riu nie ndia save cia nyumba cia nyumba ciumaga kuri riu cia nyumba ndaciethaa na thikũ 2 atia thikũ 2 ndauga okorwo ni umuthi ni utuko na muthenya ndirakoma tondu randirodi no nginya njitie ndari ha nyumba ndiari ha goro aya cigana ndari ha 2,000 ndiari ha goro icio no ugatigoro 2,000 ti goro 2,000 ti goro koguo ukira kuri ha nyumba bindaga ukorwo 24/7 wira 24/7 wira utuko na muthenya nginya atumia aria marathi matane ti utuko ni ndi hau gugu when ambulance ni ambulance yo tuko ihenya uru muno riu hindi warikia kuri ha nduthi tuma ho wakurikia kuri ha nduthi ugo wamurikie 2023 mweri wa gatatu mweri wa gatatu wiguire ati warikania warikia kumiriha ni ndaiguire ndakena muno gitumi ni tondu ni ndarikio kombo ucio wa kiria kari ukombo ucio ni ukombo tondu nyamwire ungia kugira ona urihite utigitie ngiri ni yagirwo riu ni ndakenereire muno tondu ni ndarikia na ni ndehera thina-ini wa gwitagio mbeca arafu kindu kingi ni ndaugite niguo ino ituike inyite guoko gwakwa niguo ituike itheremie nigetha background ya gwitu ri ngamicenjia no meririria ma ngoro yakwa matiakinyire gitumi tondu tini ibangaga ni ngai ni ndabangite maundu maingi muno ugibanga na kanwa gaku no eje ngai akirega uhoro ucio ngai akiuga aca tondu ngai ahingurire page ya gikeno page ya gikeno yari ni ndakomba nduthi ni ndambia kumiriha niguo mweri no athira iyo ni page ya gikeno niguo no o ngai ucio ri ndarikia kuriha ri niguo ni ahingurire page ege njeru ya ruo iria itamenyaga ni ngakorana nayo indiritie kundiria nyitiriro hau twabe tuthime thini ya mohoro tugicokereria turacokera page ni yo ya kira ntoma page na gikeno riu ambia gwetha ngacibu riu ri ni ndihariirie tugicokire muthikiriria twacokeria page iyo wengi riu page ya maithori agutwa ni page ya maithori niki tugicokereria thutha wa